it's better than Kuringana na riboti ya ruhonge rwa mahua mboga na matunda bururi-ini mwaka muhituku Kenya yendirie nja wa bururi mahua ma muigana wa ciringi bilioni 81 na gutuma thuguri ino ikinye muigana wa ciringi bilioni 443 giki ari kionereria kia ati thuguri ino ni gacirite. Mwaka oro ucio muhituku Kenya yendirie nja wa bururi tani citanyiheire 400 cia mahua matunda na mboga kuria mahua mombite gicunje kia 62 hari igana tani itanyiheire 200 guku nakuo matunda makiendio tani itanyiheire 80 mboga nacio ikiendio tani itanyiheire 60 nayo mimera ya dawa ikiumba gicunje gia 6 hari igana na tani 18,000 na toguo tu ni ukoretwo na andu aingi muno mandikitwo wira thiini wa guku mahua-ini maya na ni tukoretwo tukereria uhoro wa atumia na andu ethi magikorwo makiona wira. Na tukiangalia katika nchi yetu maua ni kitu nzuri, inasaidia sana nchi na iko na mapato mazuri kwa nchi yetu ya Kenya. Oho Kanjũ ĩno ekiuga utorania munene ni kuhota kurua na gatambi muthemba wa False Codling Moth karia gakoretwo kari gitango thuguri-ini ino. Kiria twikite ni kuona ati ni tukoretwo tukeria na arimi tukadevelop mitaratara iria iteithitie murimi kuona ati no ahote kuhurana na gatambi gaka. Riri mendekithia mawatho wa kigina marorete gukinyio bunge-ini. Kanjũ ĩno ya mahua ni roria bunge ithikiririe na iyukie makaya ma onjoria bururi-ini na ithurime magoti maria magathikiirio indo citiganite ari ni hamwe na icunguruma cia ndege na maratathi ma kuoha indo magoti maria onjoria ya maugite maya kuhatiriria thuguri ya mahua bururi-ini. Na riria guko maguta ma ndege ni marongerereka gakorwo tax ni rongerereka maundu maya ni muguthi na mbere gutuma gothogora wa gutwara thiini mahua macio kuma thiini bururi witu nginya mabũrũri maria mangi makorwo me iguru muno. Na pia packaging ya maua, unajua packaging ina affect the quality of flower that we have, ina affect, so wakiweza kuangalia pia maneno kama hayo inaweza kuwa nzuri. Maritie thutha wa giikaro kia mehaririria mamonanio manene ma mahua maria makahanika mweri ukite Visa Ocean Center muciini munene wa Nairobi. Gerifo Tera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.